Karibu tena guku gwa Kikuyu Daily News na ikore mgeni twika wa gusubscribe niguo tunyitanire na thengio ni kure umiririe gicanjama gatagati ka Reverend Ben na mutungatiri wa kanitha wa APCA Pastor Kamori mwena wa Gatundu hingo igongona ria death anniversary first anniversary ya the late Pastor Muthugu Kimani uria wari muhunjia mbere ya hurukite na taurio kioi Kiengei ari munata wa hakuhi wa Pastor Muthugu gatagati-ini ka aingi na igongona riri ria Muthugu brought together kana nire rehire a platform ya Pastor Ben gushia symposium na tugatiri both pastor na bishop kanitha wa APCA kanitha ria tugatagira mbere ya hingurite kanitha wake wa JCM na riri nirio rirari rita ria mbere Pastor Ben kuhunjia me hamwe na Pastor Kamori kuma riria umire APCA na tukiona area ya Kamori hamwe na Kiengei magicokaniria miario nenda-ini okinyagia riria Pastor Ben acarendire matonyo ma pastor na kunengera Pastor Kamori na riu muthenya wa ira ni kuratuthukire gicanjama igongona-ini ria anniversary ya Muthugu thutha wa Pastor Kamori guthomera Pastor Ben ta mwana na kumwira atige mwitio. Kamori akiuga Pastor Ben ena mwitio mwingi na ni afatia he kanitha wa APCA gitio kuona kuu nikuo kihumo kinene gia kanitha wake kanitha wa JCM neno niyo miario gatagati ka Pastor Ben na Kamori magicokaniria ndeto iria iratigire Kiengei arakarite muno. Kikuyu Daily News subscribe na mutumia wa Danson othe tungire hamwe ekoguo Kiengei ndi agwita ni ucoko he uka Kiengei tiga mwitio aya rugama mutumia Deacon uikarie thutha na kiugo na uko mbere cio no mutumia Deacon itu njuki rugama uigira mutumia githaka-ini kanitha idi rikara mundu githaka ukumwe githaka-ini ki ndungiria hwa-ini uka Kiengei uka Kiengei nake no gwitua retua no wari in charge wa parish yake tugithika ki uga wahunjagia ici ingĩ waheona kũu nĩ ũkwaria cia kanitha waku no ndagĩke no aria ũhoro wai ĩrĩa ĩtũmĩte ũkinye ha tigarĩ India ngĩrĩ hau nĩ amamũrutire gĩthaka-inĩ mwĩrei atige wana nĩ India amũrutire gĩthaka-inĩ akĩgĩa ĩretwo atĩa Jai kuma kũ tacokera kuma kũ thiga kuma kanitha wake kanitha wa parish ya Muthururumbi parish niguo riu hindi yo Muthungu akuaga tondu waro wa India ugeithia andu ta andu ake riu kuu gungi ni ukuheo na makanitha maku na maundu maku nende itherũ nie riu ugeithania uria wari tiga mwitio na ithuĩ tukuoete Jai na ithuĩ tuoete mundu uyu agakinya hau ekite atia no ngĩgatũriganĩrwo tũgethĩra mũkonyo ũhuke. Bwana asifiwe. Ndoe Kamori agitanira ha atumia atungatiri. Ani ndikire mutumia. Riu ndigũgĩteria atumia atungatiri marĩkie kũgeithania. Ngĩrũgame. Bwana Yesu asifiwe. Njĩtagwo Reverend Ben. Na ndigwĩciria gũkũ kwĩ mũndũ ũtoĩ rũgano rwakwa na Idi rwĩ yandĩkĩte tondũ na nyamũ ĩrĩa ũkomeire no niĩ mũgũri ũhoro wa Idi gũtirĩ mũndũ ũtaũĩ angũhanania ũhoro wakwa na Idi na mwana mũciari rĩrĩa njũa Kamori akagũra mũgũnda athiĩ ake gwake wathiĩ gũtinda ũkĩmwĩra mbere ya mũka auge ũrĩa wamũrerire tondũ nĩ agimara mũndũ agimara nĩ arekwo agĩe gwake mũndũ agimara nĩ arekwo agĩe gwake na nĩwega Kamori akamenyaga rĩu ndararĩria pastor ararĩria bishop Rekai kwĩre ana ũngĩgimara nyita ana ũngĩgimara kana ũtuĩke ũndũ ũngĩ na gwĩtha ũguo. Bwana asifiwe. No nĩ kũbabanyu Kiengei atũre ona akagĩa na kanitha 40 kĩhumo nĩ kanitha wa APCA. Neba mũciari nĩwe kĩrathimo. Amen. Ngai atũrathime. Twendete Ben mũno mũrata wakwa hakuhĩ tũtitiganaga. Karibu sana my brother. Amen. Asante DJ. Amen.
Bwana asifiwe. Bishops aria twi nao, Bishop Gatoka na Daktari Bishop JJ na Kamori ndio arathomera niki na JJ yaumite Idi, ni mwana wa Idi riu no ni ngakimenya Kamori ndarakaraga ni undu ungi muharati ungiehera ng'ombe ni yanagie. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Muriega Kristiano atundu. Bwana Yesu asifiwe. Atugatiri aria tutugatite nao ihinda inene muno guku na deacons akwa ningakena muno na kiama kia Mother Council ni ndiramuona igwa ndikite muno ni tondu wa guka umuthi nigetha ngiririkane mwaka umwe kuma riria twahurukirie Pastor Kimani. Nie ndungataga na kanitha witagwo JCM, Jesus Christ Compassion Ministry, na meguku tondu Miriam ni mushirika witu na Miriam ni mwa kiama kia Widows, a very powerful and acting member wa kiama kiu, na nejwe Widows aja JCM meguku ni mukire arugamai. Amen. Miriam mwakoragwo ari member wa kiama kiu na ni aroragwo wega na akanyitirirwo wega kou. Ngai aromurathima ni tondu wa guka. Amemba acio angi a JCM meguku arugamai nigetha nyone kana ni ithuĩ aingĩ. Amen. Mwihurire irohero wega ni tondu wa guka kurugama na Miriam. Tutinacerwo ni guturika tuma mathiko mushirika witu Ruzete na mutumia wake twateng'era ta ngari cia mahenya twina gitonga twauma kuria Mugoiri nigetha tukinye. Bishop twakwirorera